Tukoretwo twina changamoto nene kuria gwitu gicagi gia Kiandutu tondu ni twereirwo ni tugoka gwakirwo thoko ni president ya Mama Mboga Modern Market. No riu ni tukoretwo na challenge tondu andu aria mokire kwinyitira thoko yo ni itonga theri makauga ati tondu ni andu a nguo makirwo thoko ya andu a nguo. No thoko ya agenda ini ya president maugite agenda yagirwo gwakirwo Mama Mboga na Hoka na mundu wothe uria wina biacara ici nini ni tukwenda tugie mucemanio nao moke matuire thoko irakwo no na irakirwo u tondu yo niyo bara iria twinayo nene. Ugakora hena bara ya national government na county government. County government igoke kaugera enda gwaka ruthi ni renda gwakira andu thoko, na national government igoke kauga ni renda gwakira andu thoko. County government igoke koya andu ao na national government ikoya andu. Na riu tondu othe ni andu a gicagi kimwe gukahana tari bara ikundu kuriku. Riu no twende governor, MCA na MP na senator no tumetie na state department ya housing ikoragwo ya Alice Wahome moke itura-ini ritu matutwithanie bara no tondu mangiaga guka ni bara tutigutiga bara na umuthi ni hingo twanjiririe tondu tutigutiga kwandamana nginya riria kihoto kia Wanjiku gikuoneka na gifuatiririke na riria agenda ya president ni tugutigirira uria president atwirire ni kwa hinga ati ni thoko iroka gwakirwo Mama Mboga niguo ohate gwika ati kwiyaka. Na agenda ini cia UDA maugite ni bottom up, twanjiririe na mundu wi haha thi tuthiete iguru. No riu turona ni mundu wi iguru ahinyiriirio yo muni uyu wi haha thi. Toka guku ni undu wa gucangangikirwo tukarigwo atiriri Kiambu kuria kungi ni kurakwo thoko ya Mama Mboga no gwitu Kiandutu gukagia siasa nigetha maikare thi matwire atiriri thoko ya Mama Mboga ri yagirwo ni gwakwo nu oko ni yagirwo ni gwakwo ni national kana yagirwo gwakwo ni county ithuĩ tumenye ni tondu twamenya ni tukuiganira na uria tugwika atia no tutige gutwika ati ithuĩ tukuhinyiririo aria mekwa nguo maroiga matikwenda andu angi na ithuĩ tuturite tukiritite hau twetereire ati thoko itu no igakwo. Tariu mbura ria ngiura we wina mwana kana wina handu hangi ungithikwo ungithie nako no riri tuonio matwire atiriri uria wina right ya gwaka thoko nu tukoretwo tugiteseka muno tondu ni ona tariu uguo ndingihota kuma hau rucini ati ngokiraga ngathie Makongo kana ngathie witeithie ngigokira nigetha ndiharirie ni uhoro munene no korwo ndakirwo thoko Kiandutu ngukira thie ngure tunyanya twakwa ngure turigo twakwa njige hau na nigetha ona ng'aragu tuthire tondu ndaruga turia ngutigia ni nguria ngigeterera mwana to kiandeithie ngukorwo hutire no ingiona thoko i hakuhi ndathie ngaruta kibau ngariha thoko ngendia kiria ngwendia ngacoka ngainuka nda turia ndatigia nie no ngene ari sina wa matangi niki murorania mutitwire thoko mutikare the munanire njungwa mutwire atiriri twahitukia ona menda kuhitukia make maria ithuĩ tutiregete bata witu ni tugie ki ni tugie thoko. Thoko ni ya mundu wa kwendia thigara
Secretary was State Department for Housing and Urban Development. People known as Mamaboga come together in assessment of the traders and safeguard our interests. Mamaboga play a crucial role but actually incorporated. Literal the HMCA. Sasa gozea neo vicious. Bado. Ini watasema itu orang mana ini? Na tuathikiriria agenda turatugatia mamamboga ni andu akuri niturenda kumenya no urateithia gatwari Mheshimiwa MP ena milioni 50 yake ya siasa tucoke turia tiriri agitho guka ha gutunya ati arenda gutunya Kamau akenie Njoroge no twitikire uguo omena wira wa milioni 7 na milioni 15 stoko we no ukinyete icio we arafu ĩno kinayo tuhurire CC haha tondu riu nitwaneana kwa DC tucoke tutheke tuhurire muhuri haha naho niguo tuthie kwa MCA tondu tutire na ihinda Nĩ mweka wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ wabici ĩno nĩ yanyu na tukahe mweci ena Nairobi akĩruta wĩra wake wa service nĩ ndakena ndaigua maũndũ marĩa muga mothe nĩ kũmũkinyĩria Anaikari na no gonna ekere date 25.
Tumeamuka tumekusikia mambo mingi na tulitayarisha kukuja hapa ndio tunene neno moja. Juu soko sio ya mtu, ikosa kujengewa watu ka group, kwa sababu ikijengewa ka group sio kia dutu. Hiyo ni watu wachache na ni watu wenye nguvu, na president mwenyewe alisema mimi nakuja hapa kuamusa mama boga. Na sasa mama boga, sisi tunaona mama boga ametegwa, soko imekuwa ya watu ambao binafsi wale wanataka kujengewa soko, na ikijengewa watu binafsi, kwa hivyo haitasaidia kamwe mtoto yoyote ule ako uhai, na yule anasaliwa hatafaidika na soko. Kwa hivyo soko itakuwa ya mtu na watoto yake na watoto yake. Kwa hivyo mimi nauliza president awe na angalia, hata sio hapa tu Kiadutu, nchi yetu kitu iwase kujengwa ikiwa ya mtu. Soko ijengwa ikiwa ni ya watu wale wanajengewa, ikosa kuwa na jina la mtu. Iwe mtu akipewa soko, apewe soko kwa muda, kwa sababu hii dunia sio yetu. Hii dunia ni kwenda tunaenda. Na asipea kitu ya serikali iwe permanent yako, iwe na yako na watoto yako na watoto wa watoto yako. Ni kitu ya muda, hata kama inapewano iwe na muda. Ukipiga biashara unarudisha kwa kaunti, na kaunti inasukua inapea mtu mwingine. Juu hii soko inasema ile kitu kinafanya tukuja hapa. Tunaona hii soko ikijengwa na majina la watu itakuwa yao na watoto yao na watoto wa watoto yao. Kwa hivyo haitakuwa ya mwananchi. Hii vita ya Alice na Wanyama Matangi, kila mtu anajua kazi yake. Mimi sitasema ati wakae chini. Mtu yule anajua anaingilia mwingine, awache kumuingilia, amuachie kazi yake afanye. Juu kama wewe tuko na wewe unapiga picha, hawezi piga picha na uongee. Wewe kama unapiga picha na mimi niongee. Siku ya leo tumejihisi kama mama mboga, ama niseme tu nijirudie kama tusiyeona. Juu siko peke yangu, tuko wengi. Sijisemei pale pangu peke yangu, ni kwa sababu sisi huwa tunaambiwa kuna soko inajengwa. Tunasikia kuna soko inajengwa, na sisi hatujajua inajengewa kina nani, na ndicho kimefanya tukuje tukua tumekasirika, kwa sababu sisi hakuna mtu anatutambua. Sisi kama mama mboga ama wale wako chini, tungependa waongee, wakae chini waongee, kwa sababu mali ng'ombe sinapigana, nyasi ndio umia, na nyasi ndio sisi ambao tuko chini. Juu wakipigana sisi hatutakuwa na mwelekeo, tutaendelea na kufanya zile kazi ambazo sisi wenyewe hazitukubali kufanya, kwa sababu sisi ni wazazi, tuko na watoto wako shule, na lazima hawa watoto at the end of the day wakule na wavae, na mambo yote tutimize kama mama mboga. Tumeleta petition ya soko tu, hii modern market yenye inajengwa na our president His Excellency William Samoei Ruto, ya ile agenda alisema ya mama mboga atamjengea soko wakati ataingia tu kwa uongozi. Sasa hiyo soko imekuja imebadilika, imekuwa ni siasa inapigwa. Unapata kuko na vita ya governor na MP na MCA na senator. Sasa sisi kenye tumefanya, tumeandika petition tukiwa request wakiwa wote hizo ofisi zote 6 wakuje waketi chini watufafanulie soko inajengwa na nani na inajengewa nani. Juu tukiona wa Matangi kama hapa tuko na list ya wale watu alikuwa ajengea soko ni watu 200 na mama mboga ni watu 2000 wenye wako huko. Sasa tunashindwa hawa watu 2000 wenye wameweka soko zao za chini, mvua inakuja kunyesha, hiyo maneno itakuwa aje? Hii vita iko katikati ya Matangi na Alice. Wakae chini watuonyeshe vile tutaenda, kwa sababu sisi ndio tumewachagua, na mama mboga ndio watu wale wengi sana tumechagua hawa wakubwa wetu, na hakuna mtu tunadharau. Sisi tunataka haki yetu, kwa sababu mkikataa kututalia, tutaenda mpaka kwa president tumuulize swali atusaidie, kwa sababu alisema atatuwekea
mama mboga atusaidie tujue tunakaa aje. Tunateseka sana. Si unaona soko iko Makongeni. Miaka yangu nitaweza niamuke saa 12 niwe nimenunua na nimerudi. Si unaona hiyo ni vitu. Lakini nikiona pahali karibu nitanunua na nikuje na niuse na wale wananiita shosho wakikuja wakute kwa shosho yao kuko na kitu. Tunahivia hii ikiendelea tutapoteza soko. Na tukipoteza soko ni baya sana. Soko ya Kiandutu iko na pesa iko na mimi ndio nitaenda na contractor na huyu contractor ambaye anajenga hapa Goingwa ndio mmoja ambaye anajenga kule kunaitwa Kiandutu. Tuko sawa? Thoko ya riu nie mundu angenda kwaria horo wa ma mundu ria ungimwira kirege thini wa thoko ni Kimani wa Matangi tondu nie njikarite na timu iyo tugithondeka design ya thoko iyo ria thondeketwo kuria Kianda design ithondeketwo ya endia inyue andu akwendia nguo kwendia indo iria ingi ni nyumu kugayana kuringana na uria thoko ihuana kwi mwena wa keri wi mwena uria kungiko kwi mundu kwenda kwendia indo ingi hari mwena uyu angiko ni mundu wa kwendia irio kana kiona kine gukorwo na handu iguru tugacoka tugathondeka iguru twina itaimite the mwena wa thutha he handu tuthondekete tugekira cold storage ati ona haiko he mundu kwendia irio na cigutuke ni ciguikara na ni cia kurara no ararie ku na arihio ni kamiti iguru tugathondeka handu atumia yothe me haha ati ungikorwo mwena ciana mukwenda ciana ukaga nacio thoko-ini he handu tuigite handikea mugacagura mundu umwe kana eri mukamandika wira ciana igaikaraga hau ikaroragwo ikaheo irio igacenjio igeka na wenda kuongithio kwambata hau kuongithia mwana waku ni twanyitana andu aitu o thiini wa mubango ucio tugacoka tugathondeka handu oro ku iguru haria hetagwo ha mikawa koguo riu hau naho mundu wothe kwenda kuiga kabiashara ka mukawa hau iguru tukamuthondekera handu hena kiwanja kinene ki iguru ati no wige kamukawa gaku ka mandathi ungenge haria gake ga kuruga githeri unginakendagie haha chips na uhoro ucio goka wi mwega wa kana tugacoka tugathondeka handu ha imwana citu our youth handu haretwo ICT hub ati nigetha riu maundu ma computer maundu maria mangi cyber cafe irio handu hariku handu hau na tugacoka tugatigia handu hengi open wega haya iguru ati ungeigua ni waigua heho na ni urenda kugia na vitamin D ukaingira ugathii ugotario haria iguru ni thoko yaku na koguo riu thoko itu ni njega. Niweke kwa news.
Mundu uria waranĩire thoko ake thoko mwene wĩra arĩ kwaru arute acoke angĩruta wĩra rĩ atiga kũnyita gakurubu akire andu ake andutu thoko ikorwo ĩ thoko ya andu ake andutu tondu ona ithuĩ twaikarĩra thoko ĩyo rĩ nĩ tũrakũra twehere na ciana citũ igoka thoko ĩrĩkũ no ĩngĩakĩrwo andu gakurubu rĩ ĩgũtũra yaku na ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku atiga kũnyithania mawĩra ũrĩa ũrutaga wĩra akaunti aruta wĩra akaunti ũrĩa ũrutaga wĩra government aruta wĩra government nĩ tondũ hau hatirĩ na mbaro na hatirĩ gũteithũrana o mũndũ angĩruta wĩra wake rĩ mangĩkĩonanĩra matingĩonana ũrĩa ingiuga hakwa no njuge mwarĩa mwene wĩra arekwo arute acoke aneane ũguo araiga ndekũnyita ĩkorwo ĩ mũndũ wothe ĩkĩheanwo ndĩnaheo mũndũ permanent tondu thoko ndĩngĩheanwo permanent nĩ kĩndũ kĩa mũingĩ na no heirwo kwa muda koguo ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire ĩtarĩ na ungumania atĩ waku atĩ nĩ ũrakĩrwo aca thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kana kaunti o ciothe cia bũrũri ũyũ rĩ hena kaũndũ gatathiaga wega thoko yakĩtwo nĩ county government ĩrĩaga matukũ maingĩ na nyingĩ itirĩkaga koguo niĩ korwo no njũrio rĩ korwo hakwa no njũrio rĩ thoko no ĩtĩkĩrio hakwa nĩ government na niwe MP nigetha thoko yarĩka rĩ ĩtigĩrwo county government ĩtaware thoko no tondu county government yatuĩka nĩwe gwaka thoko we gũtũra ndĩgatũteithia ona county government ndĩgateithĩka thĩinĩ wa maũndũ mayo rĩu koguo niĩ no njoe hakwa hoe county government ĩgwe ĩtigĩre national government yarĩkia gwaka thoko ĩnengere county government tondũ ndĩkara ithuĩ ta andũ arĩa twĩthĩ andũ a mama mboga tũtirĩ handũ kũratarwo mũndũ ũrĩa wĩna mbeca nĩ ekũhota kũrĩha ona ballot onokorwo nĩ kũhithwo na hasa ta ithuĩ tũtarona andũ aingĩ tukoragwo mawĩra ma jua kari ta maũndũ ma mama mboga na tondu wo ũtarĩ na mbeca ndũrĩ kĩene koguo rĩu nĩ tũrahoya mweke ũyũ wa ũrĩa twarakara tũtarwo ta andũ arĩa angĩ na tũtarwo ta tũngĩhota kũruta mawĩra ta andũ arĩa angĩ korwo no hahoteke tondu no gũtuĩke nĩ gwakwo thoko na twĩrĩrwo tũtekũheo kana tũtekuonio korwo county government na national government no ĩnyitanĩre na twĩcirie aca niĩ nguga ta ithuĩ alemavu gũtirĩ mũndũ twĩciragia na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtwĩra ona kwĩna hitho na no twende kwĩrutĩra mawĩra maitũ tũtegũthiĩ bara tondu andũ aingĩ visually impaired tũkoragwo twĩ bara na kũrĩa na mĩkebe na gũtikoragwo gwĩ kwenda gwitũ no korwo no gwakwo thoko ĩyo manyitanĩire thirikari ciothe manyitanĩire na matwĩcirie matingĩkona mũndũ bara okorwo thoko ya kũrĩa Kĩandutu nĩ ya national government nĩ nĩngwaka thoko amwe ya kũrĩa nĩ ya ministry nĩ nĩngwaka thoko na wona kaunti iga thoko nĩ yao maige nĩ yao ndĩmatigĩre nyone magĩaka thoko marega gwaka ngathi kwĩra andũ a Kĩandutu nĩ mona andũ arĩa maragiria maendelee tondu mbeca cia gũkũ ngorikwo ciĩkuo na nĩcio ndarehe ona cia gwakwa Kĩandutu ciĩkuo onacio no ngũtwara